nginya utindirire no nginya umenye every aspect ya biashara ya biashara iyo twahuthira bia cigana umuthi ni cigana cioka ni atia tungihota kuonjorithia nyinga ingi kana kuona o muthenya no kinya ugokira o mwaka ukaingira uri na maundu maria urenda gugika no kafuatiliera no gekira time yani gutindirira kiu ne kiugo kimwe ingihuthira secret ya kufaulu in business ni gutindirira watindirira no fuatilia undu ucio kuri hindi gakinya wone undu ucio ni wetikira no ti ati biashara no ukire umuthi na rucio ni wa ndikoci mauga komoka ndigiokaga uguo gutire microwave business gutire microwave business cia kugwira nicio ciratuma andu makonwo tondu andu aingi moka mari na idea ati ni ugwika undu umuthi na rucio ni wa succeed riu nikio andu aingi kinya marakonwo so gutindirira na kwenda undu ucio na riu ri gukire maundu mangi tuma biashara maundu macio maingi meifuku-ini riri ta becoming maverick how to become distinctive and to succeed in business na riu ri kinya maundu maria tukugaga ma gwithomithia uhoro wa biashara yo ya tondu biashara yo yaku ri hari mundu ungi umikite ungirora wega ri hari mundu ungi umikite na aga succeed ageka maundu maingi ma magegania ndukimenye maundu maria nake ekite o biashara ni ri mundu uri ukoragwo hare iguru top emikite ageka maita igana kuri we no withomithie nake na urore ni tundu turi kwekite you know menya customer waku endaga atia riu kwina maundu maingi mangituma biashara igacire taru na tukeri horo wa gutindirira nyonaga andu aria himena cia biashara nene taru ngona nginya hena ruhonge ngarwa marketing hena ruhonge ngarwa ki ni mokaga na report kuria ura update wagikonwe CEO kerwo mweri uyu kuhana o twikitio mitaratara eno irathio no koria ciuria ukorie niki giatuma tuhuthire mbeca nyingi handu hatuikirie na tutirona maciaro na tutirandamuka riu kigutire officer kana department itari wira wayo ona biashara-ini na ringi kuri biashara nini mwene biashara akoragwo ari kila kitu no uria biashara irakura noguo ukibatara andu akumiteithia ukamahe different roles no kinya ukorwo na njira ya gwika monitoring ati ni urahota kuria twaugire o na tugiko riu tukionete atia no tanakinya hau haku delegate rimwe ni wajagia haha niwe maundu mothe na it's a good stage ya kumbe ni ureka marketing ni ureka mathabu ni njega ni gubudithagia biashara nyingi cia bilioni mwene ari woiki kana kire na mutimia wake kana muthuri wake ni aramenya uria kurathie it's a process ya growth it's a process kugo ona biashara no nginya trust process iyo no you have to trust the process kinya process ya gukura tondu uria ura take time ku grow noguo nayo uralan kinya ku master biashara iyo riu ndungikirwoga from here uthia hangi haria utai na process yani kana ngikwira uria andu athuri ingi maigagira atumia bia kaundu kau kari kuo karahete thina ta riu andu athuri aingi ni ukoraga ukiri na pressure ya kuiga biashara kuigira mutimia biashara na ni undu mwega muno ai to encourage no riu ni ukoraga nyingi ni iguaga na ni citumaga kinya no ukore family andu hakui mahitanitie tondu muthuri arauga ni nguigagira ikagwa riu eno ni ya gatatu ndiraiga ni guthie rathie kugwa na no uyuria niki tumaga imwe cigwe okay ti ciothe ikigwa kuri iria cinyitaga no gukora ringi mundu neigirwo biashara na hau ti hongoro ya keri hau ti ho passion ya keri ti undu arenda gutindirira riu ono ngigirwo biashara no kinyo make sure wina passion ni undu ucio otherwise igukoo ni bia cia teo na kugukugira na igukugira na ngahiha na igukugira na ngahiha hala gutahutuna tusi so no kigagirwo no kinyo mixia ni undu endete so ono tanatindika mundu akuigire biashara ni wega ukoro you have already identified what you want to do what you want to and the process ya ku discover tondu ru hau ngwicira ni handu aingi turire tutiui ni ate twenda no kinya uthie through process ya ku discover ndukaigirwo biashara tondu ng'ania ni araigirwo teo tondu ringi ndu research irekite
niguo aigirwo ringi we ona ndui ni ukuigirwo biashara na ndui kinya kuria material cia biashara icio ciumaga riu no kinya uthie through that process wike research ona ko ni kuigirwo biashara uramenya no uhote gwika no menye biashara iyo ni ikanyita ri ifataraga ki ringi ni ona tari hutho ni ona biashara ya kuiga matunda haria estate kana haria thoko ni no kinya ukire o muthenya uthie marigiti oh yes whether mana raithi because they go mathia thoko very early in the morning thaikomi cia kiroko na ndurenda ati ku delegate nigetha wingire maria ngirwo biashara teo to ni onaga yang'ania ni njega ri I know na we ndungihota guthie thaikomi cia kiroko gwetha you are not a morning person you are not a morning person me I'm not a morning person riu ri ugakiona indo fresh ku riu biashara ni rabatara hakiri na wira na ni wira wa o muthenya ni we kuhingura biashara o muthenya ti undu muhuthu it's not ati ugokira o muthenya ukirutaga ni wira muritu ugeka uguo mwaka mugima ti wira muhuthu na nikio tugaga also biashara ti andu othe ukihota kuona handu uthondeka njira ri fatha ndugagikore njera ikoro irigo means ni wega ni umentaga andu into I do a lot of mentorship into business at one time ni ngoragwo na andu ngoragwo ngimenta aria tuonete no turateithania na ni nyenda muno serious people tondu andu nao a mentorship tio mundu rasuhia bandi acha ni mundu uramenya gitumi kiria kirabatara ende mentorship na iri no na ari na objective riu andu tacio tukana guteithania nao na tuka walk together na ni nyendaga andu tacio magikorwo me hakuhi nani makona uria ndireka maundu because maundu mangiri pia ni wone to muhaka ngwire riu no kinya mukore muratwarana hamwe kiuri kia mwisho would you prefer biashara kana kwandikwo ni ndo ne njikite meri ni ndambiriirie na kwandikwo miaka mingi ngicoka ngioka biashara-ini kwandikwo o gutiri mwena utari mawega maguo na mauru maguo no riu kwandikwo ni kuri limitation ciakuo tondu kuri haria ungikinya na kuri haria ringi utangikinya na kwandikwo no ni kuri comfort yakuo tondu mweri wa mbiria we ni uramenya mweri ugithira wina mushara winaguo na riu ndugukimaka muno unless kambuni yanyu ikihingwo no riu mundu wa biashara o muthenya ukiraga utoy uria kurituka mundu wa biashara habata imani nene witikio munene muno no na kuoriria maundu mathie wega mushara wa biashara ingita mushara tondu ndi tukimita faida ndi kuona no ikoeri nene makiria muno ya kwandikwo it is a risk na tugaga the success comes to those who take the risk not ukiuga take calculated risks take risk ciothe uge risk ciothe ati ni cia gukioyo niwe kuri iria ciaku tugikuona kuona turi ibuku riri riu ibuku riri no murione wabici yakwa ikoragwo haria Gateway Mall second floor twina mabuku maya mundu noe na kinya ungithie Amazon aria mari diaspora ja wa bururi ungithie Amazon utaipa ibuku riri ritagwo Becoming Maverick wina $9 ni ukuhota kuriona na ni ukuhota kuriha na ugie na copy na rirehwo na riu no ureherwo riri soft na no ureherwo riri hard copy alright ni namba hiyo kuhana riu undu uria ingirikia na kuga ni ati turi biashara-ini ya kwendia migunda kwendia mundu na right now athikiriria ria moe wira witu twina projects nyingi muno tuhingurite ithuĩ tugaga our work ni ku link people to their destiny na destiny mwe ya bata muno ni kuhe andu giikaro na ku make sure mundu wothe ni agia na handu angita mucii riu twina project tuhingurite Syokimau twina project tuhingurite Katani Kitengela na kundu kungi kuingi muno ungienda kunyita na tuteithanie thabari-ini yo ya kugia na broti yaku kana nyumba yaku tondu turi in real estate no nyone on 0725 708800 0725 708800 thank you muno na ona ni gukiana na ithui meciria mau
na nĩ no tũrĩkĩgĩa na kanya kangĩ. Alright, thank you. Mĩrori wa Kameme TV reke tũgĩkinya hano na kĩgwa icio nĩ ciĩgiĩ biacara na ũngĩkĩoya risk yaku tondũ nĩ wega ĩkorwo calculated risk no gaikara ũgĩthomithagia ũkĩongagĩrĩra ũgĩ waku wĩta mũhũri wa biacara. Twambe tũgĩikĩrie no tũgĩcokereria tũkũnyitania na mũndũ gwĩtwo Godfrey Wanyoike wa kũrĩa mwena wa Kenagro na mũndũ gwĩtwo Godfrey Ikigo wa kũrĩa ariraga na mũkĩrĩ gwĩtwo Soil Health and Fertilizer nĩgetha twarie ciĩgiĩ policies iria ciho thĩinĩ wa Girigasha na mũno gakiria nĩgetha gũkorwo na ũrĩmi ũgũkorwo ũgĩbacĩrĩra to mũthĩ nginya rũciũ. Koguo nĩ wega ũnyitanĩre na ithuĩ ndũkae gũthiĩ haraya tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu no mbere ndaya rĩkĩra iharo-inĩ tũkĩrore mbĩtĩka cia mũbira tucokererie na ndereti kahinda gatakĩrĩ kũraihu.